Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ũririkane ndĩ mũndũ ũtagũkenagia na mũndũ ũtekagwo maũndũ mega moiki. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia we mũrĩithi mwega. Na ũhoro wa ma nĩũkwaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩndahoya kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndahoya gũtherio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ndamathia yoete ithenya na ĩkenda gũthũkia na kũhukia wĩra waku Ngai. No nĩndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe hinya na ũhoti wa kwaria kiugo gĩaku na kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru o na maathani maku ndihingagia mothe. No nĩ tondũ wa tha ciaku, Jehova, na nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme, ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tu ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ thayũ witũ, na nĩgetha mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo ũkiuma harĩ we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩwe hinya witũ, nĩwe uumithio witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjiguĩrĩre tha, na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, nĩgetha tũnyitanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, makiumagara na makĩhũndũka na marĩ mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao, ũtuĩke wa kũmaririkana o na kũmahotanĩra. Maiguĩrĩre tha, Mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao cia anake o na cia airĩtu. Jehova, maũndũ-inĩ mao mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane nĩgetha ũmatoranĩrie. Mahumbe riri wa matu-inĩ o na wega wa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ Musa wathaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Isiraeli, nawe ũgatuĩka wa kũigua na gũthikĩrĩria. Ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Ndũkae kũirio ngoro nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi mwega. Ndakũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ twĩ wĩra wa moko maku, ndũgathinĩkanie wĩra wa moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkae kũũharagania nĩ tondũ wa kũrakara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai witũ, twarana hamwe na ithuĩ mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Ũrutani waku Jehova nĩguo twetereire, nĩguo twĩharagĩrĩria kũigua na gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani ambanĩrĩria na ithuĩ, tũkĩambĩrĩria mũthenya na arĩa kwa warĩ mũthenya, Jehova akorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke tũtũngwo nĩ wega waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ twaiga wĩ Ngai, maũndũ mothe mega nĩ megũka moko-inĩ maitũ. Twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Caitani mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrotwarana nawe. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ thĩiniĩ wa thĩ ĩtakwendete. Tũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, tũiguĩrĩre tha. Tũtũranagia na tũikaranagia na tũikaraga gatagatĩ-inĩ ka mena Kristo, tũiguĩrĩre tha. Na tũtingĩtoria ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩmenya Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ũtũmenyithie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha we Jehova. Tũtũranagia na andũ matatwendete, tũikaranagia na andũ mataratwĩciria wega, tũrutithanagia wĩra na andũ oru, no tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũrutithanagia wĩra na andũ mangĩenda gũtũbuta rũcinĩ, na andũ mangĩenda gũtũng'aũrania rũcinĩ, no we wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai. Rũcinĩ rũrũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo, Ngai akũiguĩrĩre tha. Marĩ mega ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, marĩ maritũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, ng'endo-inĩ ciothe ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, to ng'endo nĩ nditũ. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngai njiguĩrĩra tha, ona ũtungata-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha, ona wĩra-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha, hamwe na nyũmba yakwa. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Biacara-inĩ ĩyo yaku rĩ, ta mĩrore ũguo wĩ harĩa ũrĩ, tondũ nĩ ũmĩũĩ ũrĩa ĩtariĩ. Ũmĩrore kuma kona ĩno nginya kona ĩno, na ũrore maratathi marĩa ũneanĩte, document iria ũneanĩte cia gũgĩtia indo na marĩthiti, wĩre Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ, njiguĩrĩra tha biacara-inĩ ĩno. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta wandĩkĩtwo rĩ, ta rora wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo kana harĩa ũkĩrutagĩra wĩra, ũharore kuma kona ĩno nginya kona ĩno ĩrĩa ĩngĩ, wĩre Ngai njiguĩrĩra tha ũndũ-inĩ ũyũ njĩkaga. Mwathani arogocwo. Mũciĩ-inĩ ũcio rĩ, kũu ũgĩikaraga ta mũciĩ rĩ, ta rũthĩrĩria mũciĩ ũcio kuma kona ĩno nginya kona ĩrĩa ĩngĩ, wĩre Ngai njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ngwenda Ngai ũnjiguĩrĩre tha, nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ta cokia meciria maku na thutha wone ruo, mathĩna marĩa wanagerera thĩinĩ wamo na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai, wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Nĩ tũrabatara kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Nĩ tũrabatara tha ciaku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki. Tũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Mabarabara-inĩ tũkiumĩra nĩ thũ, tũkĩhũndũka nĩ thũ, twĩ mawabici-inĩ nĩ thũ, twĩ mawĩra-inĩ tũrigicĩirio nĩ thũ. No tũiguĩrĩre tha Ngai na ndũkae gũtũtiganĩria. Ndũkae gũtũtiganĩria. Tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tiga nĩ tha ciaku Ngai tũtingĩtoria. Tiga nĩ ũtugi waku tũtingĩtoria mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ĩna maruo nĩ tondũ wa ironda, nĩ tondũ wa mĩrimũ, tũtingĩhota. No nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tha. Caitani angĩũrio, mĩrĩ ĩno ĩngĩrĩ kaburi-inĩ, mĩrĩ ĩno ĩngĩrĩ mĩthike, ndĩkoimbũre na yuge Jesu nĩ Mwathani. No tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, nĩ ũtũhotithĩtie kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ ũtũhotithĩtie kuga wĩ Ngai. Nĩ ũtũhotithĩtie Mwathani. Tũiguĩrĩre tha, tũtũre twanĩrĩire na tũtũre tugĩte wĩ Ngai. Nĩwe wanaiguĩrĩra ndungata ciaku cia tene tha. Wanatwarana nacio nĩ tondũ wa tha. Wanamagitĩra nĩ tondũ wa kũmaiguĩrĩra tha. Wanamariĩra nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku ikoragwo irĩ na ameni. Ngai waneka maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ona nĩgetha ũhũnanie, ũhũnie athuri 5,000 nĩ tha waiguĩrĩire kĩrĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona warorire mĩnyarirĩko ya kwa Firauni, ũkĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, ũkĩmaiguĩrĩra tha magũkaĩra. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na ũũru na ikuũ na mĩrimũ na mĩtino yothe, ũtũiguĩrĩre tha, ũtũhonokie maũndũ-inĩ maya. Tũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ ageri ngero, tũrigicĩirio nĩ oragani, tũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha na wĩra waku. Njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ aya Mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Njũa cia mĩĩrĩ yao cikaraga ihiũhĩte nĩ tondũ wa ng'aragu, magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũikĩtie mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ tondũ waku, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na waiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha nĩ ũkĩhonokagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmahũnagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmatharaga kuma ũgwati-inĩ na kuma ikuũ-inĩ cia Caitani. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩte ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtũrathimĩte na ciana na ũgatũrathima na mĩciĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩciĩ-inĩ ĩno, ciana-inĩ ici, tũiguĩrĩre tha. Kambuni-inĩ ici, mawĩra-inĩ maya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũheanaga. Thengiũ Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũrora ũhũthũ witũ, tiga kũrora wonje witũ, nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ tũratangana na tũgakwĩra tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Honia meciria maya, honia meciria maitũ, honia ngoro ici, honia mĩĩrĩ ĩno, tweherie maruo-inĩ, tũiguĩrĩre tha ũtũhonokie. Tũiguĩrĩre tha ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega. Nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha. Ruo rũrũ ena ruo rwa ngoro rũthengie. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha. Ruo rũrũ ena ruo rwa ngoro rũthengie. Mwanake ũyũ mũiguĩrĩre tha. Mathĩna na mĩtandiũku ĩno enayo mũrute thĩinĩ wayo. Mũirĩtu ũyũ mũiguĩrĩre tha. Mathĩna maya na matarania maya enamo mũrute thĩinĩ wamo. Mathĩna maya ruta andũ aku thĩinĩ wamo. Maiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Mwene thayũ iguĩrĩra andũ aku tha no tũhe thayũ na gĩkeno. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Twĩ mahinda-inĩ ma mathĩna. Twĩ mahinda-inĩ ma maruo. Twĩ mahinda-inĩ ũhoi wa mĩhianano wongererekete thĩ ng'ima. Mũmena Kristo arĩ wĩra-inĩ na nĩ arutĩte wĩra wake. Nĩ arĩ ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩte. No Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha Jehova. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kiugo gĩaku Ngai, ũhoro wa rũirigo Rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai, twĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kũndũ kũirige gũtingĩrĩkaga. Ũngĩtũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũrĩithi mwega, nĩ tũgũkena. Mũrĩithi mwega, nĩ ũtũtharĩte, twĩ moko-inĩ maku, twĩ tha-inĩ ciaku, tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai, tũiguĩrĩre tha. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku. Tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi mwega. Mawĩra marĩa ũtũhete, biacara iria ũtũhete, tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya, tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Nĩ thengiũ, Ngai. Mĩciĩ-inĩ itũ, tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra ciana citũ tha o kũrĩa marĩ mathukuru-inĩ, na ũiguĩrĩre nginya ene mathukuru tha. Igua tha, mũthamaki mwega. Waigua tha thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodom, watharirie andũ aku. Waigua tha hĩndĩ ya Nuhu, watharirie ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake. Tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku. Tũiguĩrĩre tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na ithuĩ, thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ, ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe, kĩrotũhotanĩra njĩra-inĩ iria ciothe tũkũgerera, kĩrotũhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wothe tũgũikio thĩinĩ waguo nĩ ndaimono. Kiugo gĩaku nĩwe, na gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio, na gũtirĩ hĩndĩ gĩtahotanaga. Ũguo wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie gũtongorio na kũrĩithio nĩwe maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mwathani, nĩwe ũgũtũtongoria. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũmenye twĩ ihinda rĩrĩkũ. Nĩ warĩtie na ũkaguũria maũndũ maritũ mũno. Jehova, tũiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Wega waku, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke ũtũigane na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno, we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, Ngai wakwa, mwathani wakwa. Nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. We ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha. Ngai, tũiguĩrĩre tha. Jesu, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ũhotani, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona gĩa kũmenyerera. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Maũndũ marĩa twĩrirĩirie nĩ megũtũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩte ya maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na tuge wĩ mũtheru. Mũrĩithi, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩiguĩrĩre tha ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengera na harĩwe nĩgetha ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Rũa mbara ciao marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, rũa mbara ciao marĩ mawĩra-inĩ marĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra twarana hamwe nao, biacara-inĩ ciao twarana hamwe nao, mĩciĩ-inĩ yao twarana hamwe nao, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, na ũtwarane hamwe nao. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra tũkwĩhoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Thank you Lord. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya rũma nĩ marakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco mwaki mwaki kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Maikurage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩagendi gũkũ thĩ. O ta ũrĩa Thaburi 107 yathanĩte, nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũrike thĩinĩ wa kũgoca watheru, nĩ amu Ngai nĩ mwega na ciĩko ciake nĩ cia magegania. Tondũ andũ arega mathiaga. Haha tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo, twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngarũa itherũ. Tũmũgoce Ngai na kayũ kanene. Apiduru aekaupĩire na mbona ndĩtũiganĩrĩ. Jesũ witũ nĩathanĩte, nĩtwetũmoko na igũrũ mũno tũkinyĩrĩ, gĩtũnjinjiri tũtarĩ naguo. Nĩ wega, nĩ wega makĩria. Na tũrĩithio na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ndũgeithie ũcio ũngĩ ndũmwĩre ũguo, nĩ tũcoke raini-inĩ ya Ngai. Amen. Tũcoke mũbango-inĩ wa Ngai. Tũtigane na Jeroboamu wa Naba, tondũ nĩ egũtũhĩtithia. Jeroboamu wa Nabati nĩ thũ. Na ũngĩona mũndũ ũka gũgũcũgũtha, ti gũkwenda. Mũndũ ũrakũrĩhĩra mawaganu ti gũkwenda. Ĩyo nĩ thũ yaku, arenda ũcoke kũrĩa ũrarĩ. Tũtirĩ ũhonokio-inĩ, tũtigacoke thĩna-inĩ, no tũrĩ ũhonokio-inĩ nĩgetha tũkaheo muoyo wa tene na tene na tũtuĩke itugĩ cia kwarĩrĩria Ngai twĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩa kũhanda rĩ ruo, na mũrĩmi onekaga ta e mũkĩgu, mũrĩmi onekaga ta atarĩ mũũgĩ, mũrĩmi onekaga ta ataramenya ũrĩa areka, mũrĩmi onekaga ta atareciria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona ndakoragwo na mũndũ mũhete order ya kũrĩa gũthiĩ kwendia maciaro, no nĩ arahanda na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ ekũgetha, ihinda rĩa kinya rĩa kwamũkĩra nĩ ekwamũkĩra, na ihinda rĩa kinya rĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai ndekuongerera ithaa kana arutarute, ekũruta wĩra o ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 15 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhe ũhotani o harĩa mũndũ arĩ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ wega na kiugo kĩa Ngai, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai witũ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtorania wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai mũno, na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na twĩho nĩgetha tũhunjie Ngai na arata Ngai, na andũ arĩa Ngai endete, na andũ arĩa Ngai athurĩte, na andũ arĩa Ngai witũ amũrĩte na mahatarĩ itherũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, nyendete Ngai na thũrĩte mehia. Nĩ twĩrĩganĩte ihinda, no mahinda na mathaa ciamũragwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo ainire gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora, ũngĩkirĩrĩria wage kwagaga, Ngai nĩ atwaranaga nawe, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nawe. Ngakena nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai atwĩhokeire. Nĩ wega nĩ tondũ no tũkoretwo na kũhurũka kwega na kwaria na Ngai na gũthaitha Ngai, tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora, ona mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega no ũtugi wa Jehova. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mateithĩkaga mũno, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro njega na Ngai nĩ mateithĩkaga mũno, tondũ matikoragwo na ihinda rĩa kũũria ciũria, makoragwo na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ Ngai na iroto, na kũrũgama mwanya-inĩ, kũrũgama ithenya-inĩ, kũhoya, kũnyitĩrĩra ngoro ici, na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno, na amwĩke wega, na amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ, na ndĩretĩkia ona hwaĩ-inĩ no tũgũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithagia, na ũngĩgetha waru wĩ mũgethi wa waru, hatiagaga waru ndeme, waru njeke, waru ndungu, na hatiagaga waru ĩtarĩ njega ĩtagwo gĩkũgi. No kaba waru ndeme na waru njeke tondũ no ikĩrĩagwo. No gĩkũgi kĩa waru gĩtirĩagwo nĩ gũteo gĩteagwo na ng'ombe ĩkĩroraga o ũguo. Ũguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũmera mwega ũngĩteithia kanitha wa Ngai, wĩ mũmera mwega ũngĩteithia wĩra wa Ngai na ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. O harĩa ũrĩ o position inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũkorwo ũtwaranĩtwo nawe wega nĩ Ngai na Ngai ageka maũndũ manene. Ũguo tũkũhoya Ngai nĩgetha twambĩrĩrie wĩra witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, Wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, Nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, o na marĩ na ũnabii mũritũ, o na marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We Mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire, We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku, Nĩ ũĩ ũrĩa andũ matariĩ na mahaana, nĩ ũĩ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhaana, nĩwe ũĩ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, na ũgĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ithũ o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na ũtũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Caitani. Jehova, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgaacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩ a kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩ we. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra o na ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao, Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri na ũtugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũkĩhana atĩa ndungata cia Ngai na ngombo cia wĩra wa Mwathani, arĩa matuĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa Mwathani, na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme, Gathanjĩ, na Ngai witũ nĩ atũteithia na atwĩhokera gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na gũkorwo tũkĩonana nawe. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa tha ciake, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na mĩrango ĩrĩa yaku ĩhingĩtwo nĩ thũ na Caitani Ngai aromĩhingũra. Nĩ ũgeragĩra bara ĩgatura, no Ngai nĩ akuonagia riumĩrĩro. He mũndũ woigire there is a hope behind the mountain. Ũngĩambata kĩrĩma mũno, mũndũ nĩ akoragwo na hope ya gũkinya harĩa igũrũ na ũikũrũke kĩrĩma. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tha cia Ngai itũkinyĩrĩire. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere online makahunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amũhete, tondũ ti niĩ ndĩmũhete wĩra. Ndũngĩhota kũrũgamia mũndũ haha ũmwĩre we thiĩ ũkahunjie online, no ũkorirwo wĩna ũndũ. No wĩmwĩte, waigua mũgambo ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ andũ othe marendwo maingĩre mũgũnda-inĩ. O mũndũ aingĩre mũgũnda na njĩra ĩrĩa ekũhota kũingĩra nayo. Nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrutani, nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrĩithi, nĩ kũrĩ mehokeirwo evangelism, nĩ kũrĩ mehokeirwo pastoring, apostles tũrĩ o nao, na nĩ kũrĩ mehokeirwo maũndũ manene. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa moimĩrĩte, nĩ ndĩronaga na ngarĩra Ngai nĩ thengiũ, na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ũhandĩte ndũkoragwo na thĩna, ona kũngĩũka mũmunyi wa mbegũ ndũmakaga. Mũhandi wa ngano ahandire ngano, nake mũndũ mũũru agĩũka akĩhanda itindiĩ. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga nĩ irekwo ikũranĩre, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ngano ĩgethwo ĩikio ikũmbĩ, narĩo itindiri rĩohwo, ũthikĩrĩrie mũno, rĩohwo itĩĩa rĩa gũcinwo, rĩohwo itĩĩa rĩa gũcinwo, tondũ ngano ĩhandagwo nĩ mũndũ na itindiri rĩhandagwo nĩ mũndũ. Na andũ acio othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mũhandi wa mbeũ njega nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, mũhandi wa mbeũ njũru nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ. Ũguo we nĩwe ũgũthura kana ũkwenda kũgethwo ũikio ikũmbĩ, kana ũkwenda kũrũgama mwena wa itindiĩ rĩhandwo rĩmunywo rĩohwo itĩĩa cia gũcinwo. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ na arĩa makiragĩrĩria woro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. No njikagia maitho na ngakora andũ no marekĩra na hinya na andũ no mararanĩria, andũ no maroiga ameni, ngera Ngai amũrathime na amũririkane. Nĩ tũkoretwo tũthomete na inyuĩ na maũndũ maingĩ, kwaria ma nĩ mũthomete, no marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ mũno, na marĩa matigarĩte nĩmo maritũ mũno, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka operation ya meciria. Kũhihinya thundo haha tikuo gwatũra mũtwe wĩke operation ya meciria. Mũhihinyi wa ihũha eĩtaga ndagĩtarĩ, mwatũri wa mĩtwe eke operation ya mũtwe eĩtaga o ndagĩtarĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya tafakari ya babu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ nyitĩte thimũ cia andũ a Ngai na nganyita messages cia andũ a Ngai na ngamenya ciana nĩ ikũrire na nĩ igimarire. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno wĩ gũkũ Kenya ũngenagia mũno. Anjĩraga niĩ ona ndibataraga maũndũ maingĩ. Ona ĩyo repeat ndiendaga kũririkana nĩ ndathomete, njikaraga o thĩ na karamu na karatathi na ngagĩa na revelation ĩngĩ nditũ mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Na ndimenyaga andũ mamĩtaga repeat nĩkĩ, na kũguũrĩrio ona niĩ ndambĩrĩirie gũthoma ndĩ natharĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai tũcokete tũtũrĩte tũgĩcokerete, no nĩ tondũ wa ũrutani wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kĩerũhaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩ kĩerũ. Ngai witũ aromwerũhĩria hinya na Ngai witũ aromũtoranĩria. Nĩ ngoretwo kiugo ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩrenda tũcĩe na inyuĩ thĩinĩ wa Thaburi, humbũria thĩinĩ wa Thaburi na Ngai agũteithie. Hingũria Thaburi 37 mũraini wa mũgwanja. Twakinya hau muge imeni gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona tũtanakinya thĩinĩ wa Thaburi raini ya 7, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahe. Thaburi 37 raini ya 7 nĩyo tũkwamba gũthoma, tũcoke tũingĩre Thaburi ĩyo raini ya mbere 37. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 37 mũraini wa 7, kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Ũndũ ũyũ ndona wandĩkwo rĩera-inĩ, thoma Thaburi 37 verse 7. Na nĩ wega gwathĩka narua narua. Kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Ũguo nĩguo ngwĩka niĩ hakwa. Ndigũcoka kũrutĩra mũndũ ũira. Kĩndutĩre ngoro ĩno yakwa ũira. Kĩndutĩre meciria makwa ũira. Kĩndutĩre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ũira. Nĩ niĩ nderwo. Kwaya gũkorwo tiwe werwo, kwaya gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno ti yaku nĩ yakwa. Atĩ ngindagĩrie harĩ Jehova na ngamweterera itegũthethũka. Na ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Wona wagacĩra njĩra-inĩ yaku, nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mbere yakwa. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kũraihu mũno ũndũ matangĩkinyĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Nĩ ndakanio. Ndiũĩ kana we nĩ wakanio ngĩkanio. Niĩ nĩ ndakanio atĩrĩrĩ nĩ maandĩko. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndaheo twĩ haha. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Ndige kũhĩahĩa, gĩthirĩ wa nding'ũri tiga kũhĩahĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Tiga kũhĩahĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ matekũgocithia Ngai. Tiga gĩthirĩ kũhĩahĩa. Ũguo Ngai e wĩra-inĩ. Na ũngĩona Ngai agĩgũkũma na maandĩko wĩ kĩgongona-inĩ, kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo arĩ ndũmĩrĩri ya kĩgongona. Na Ngai nĩ ekũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũgayana na inyuĩ ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa Ngai witũ ahete. To niĩ ndigũtua ndĩ kĩrimũ, ndirĩ kĩrimũ. Mwathani arogocwo. Ona ingĩaga kũhigĩrĩra maũndũ-inĩ ma na kũu nja, ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ harĩ ũndũ ũrĩa njũhĩgĩrĩire naguo. Nĩ menyaga Ngai akĩngũma na agĩkũma kanitha na akĩarĩrĩria kĩgongona. Gũkũrana kũu nĩ tũrabatara tũgĩe nakuo. Ũmenyo ũcio nĩ tũrabatara tũgĩe naguo. Na nĩ ndoigire na no ngũcokera o rĩngĩ, nĩ ngũkorwo na mĩthenya ya kĩrathi na nĩ gĩgwĩkwo registration tondũ nĩ ngũpasta andũ arĩa nyinyi arĩa merirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũbango ũcio tondũ wĩho nĩ ũgũkinyanĩra. Wakinyanĩra nĩ wega wĩyandĩkithie na ti ũnjĩra na kanua ũnjĩra atĩ nĩ ndakwĩrĩte no. Rĩu nĩ kodi na registration. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. No mũtumia ũcio akĩra mwathani, noguo mwathani, no ona ngui rĩ nĩ irĩaga rũitĩki rungu ya metha ya mwene cio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 37 mũraini wa mũgwanja ũrĩa ndaheo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tiho ngũbangĩte gũthoma niĩ ngũbangĩte tũthiĩ na mbere na Jeremia atĩ kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome mũgendi wa kanana. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Ta thikĩrĩria raini ya kenda. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ maandĩko nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Oh, ũguo ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na gũtherema. Ndeterera Ngai ũyũ no gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kiugo gĩkĩ. Nĩkĩomĩrĩria meciria makwa, nĩkĩomĩrĩria ngoro yakwa. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Wenda gĩtuĩke gĩaku nĩ ũgũkĩgwatĩra. Ndokĩra ndĩhunjĩrie mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kenda, tondũ ya kenda, tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Oh. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue mũgendi wa ikũmi na ũmwe, mũgendi wa ikũmi. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake, no ndangĩkorwo ho. Bwana asifiwe sana. Hĩ, mwarĩ wa ithe witũ we tũraririe nawe ira gũgĩũka gũtuka-rĩ, ta cokera kiugo gĩkĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũragũtũmĩte, nĩ Ngai ũrakwarĩirie, nĩ Ngai ũkũhete ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wĩ kĩũngano-inĩ no nĩ ũrarora ũkona kũrĩ andũ matarĩ ho. Thengiũ, Ngai akũrathime. Na ndahitha ũtungata ũcio waku thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, Ngai nĩ aragia iroto-inĩ. Thoma raini ya kenda na raini ya ikũmi. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Mũndũ ũrĩa mwaganu atũgagĩra ihinda inyinyi, agacoka akagwo. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra wa Ngai. Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ũguo no ũgũthiĩ na mbere na gũtherema weterera Jehova. Nani no ngũthiĩ na mbere na gũtherema ndeterera Jehova. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbaara wega gĩikaro kĩu gĩake no ndangĩkorwo ho. Aranjĩrire kũrĩ andũ marethwo cikaro-inĩ ciao onacio makaga. Ndũmĩrĩri exactly ta ĩno. Ona ndirakĩũĩ Ngai nĩ egũ confirm ũndũ ũyũ na maandĩko na ndĩramwĩra nĩ Ngai ũkwarĩirie. Na Ngai akũhete ũhoro wothe na gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte. Niĩ no ngũhithe ũndũ. No Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩkũhitha. Bwana asifiwe sana. No njage kumĩrania ngoro nawe, no Ngai witũ no oimĩranie ngoro nawe. Ũguo Ngai amũrathime mũno na Ngai witũ amũtũgĩrie mũno. Tege tũcoke raini ya kanana. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Eterera Jehova na ndũkae gũthethũka. Amu-rĩ, no ihinda inyinyi nĩndamaka, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Oh, ũguo tũkirĩrĩrie. Mũndũ wothe mwaganu, ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, egwethwage. Nĩ maandĩko. Amu-rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake, na ndangĩkorwo ho. Thengiũ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũyũ no ũwone thĩinĩ wa Mathayo ithano kwambĩrĩria ĩmwe gũthiĩ na mbere. Ũngĩthoma raini ya 11. No rĩrĩ, andũ arĩa ahoreri nĩo makagaya thĩ, na matũũre mekenagĩra tondũ wa kũingĩhĩrũo nĩ thayũ. Hĩ, ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ mũritũ. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria mũndũ ũrĩa mwaganu maũndũ, akĩmũharaganagĩria magego. Haiya, andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ araga metha o arĩa meho. Atĩ ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũharaganagĩria magego. Akĩmũhagaranagĩria magego. Mũndũ mwaganu nĩehĩtagĩra mũndũ ũrĩa mũthingu. Mũndũ mwaganu endaga gũtamba na ũthingu wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩwe wara metha ya rũcinĩ rũrũ. Niĩ ngũkĩte na ibuku rĩa Jeremia. Ũguo ngũkĩte ta mũtugo. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa igũrũ kũnjĩra ti mũtugo. Thoma hana. Ngai witũ nĩ mũndũ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Na Ngai ndehĩngĩcaga ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai ndanyũrũragio. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũhagaranagĩria magego. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩnyitwo wega. No mark. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mwaganu nĩoigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũhagaranagĩria magego. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, ũcio-rĩ, Mwathani no gũtheka amũthekagĩrĩra, nĩ gũkorũo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Atĩ Mwathani no gũgũthekerera aragũthekerera, wee mũndũ mwaganu, wee ungumanagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu maũndũ, Ngai no gũgũthekerera aragũthekerera, tondũ nĩoĩ mũthenya waku nĩ ũrakinya. Ah, nĩndagĩtiga ihenya. Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Na ti gĩa gũcindanwo nakĩo. Aca. Ngwĩraga wakorwo wĩ macindano-inĩ wĩ wiki. Niĩ ndiracindana na mũndũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Paulo arĩ mungumania wa kanitha ũguo aingumanagia andũ arĩa athingu no rĩrĩa erirĩirie mwathani nĩ kũhonoka ahonokire na akĩmuohera. Ũndũ ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya. Ũrĩa mwaganu nĩ oingumanagĩria ũrĩa mũthingu akĩmũharaganagĩria magego. Ũcio rĩ mwathani no gũtheka amũthekagĩrĩra. Ngai confirm kiugo gĩkĩ nĩ gũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Nĩ gũkorwo Ngai no oĩ mũthenya wa mũndũ ũyũ mwaganu no ũgũkinya, ũyũ ungumanagĩria mũndũ ũyũ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ungumanagĩria mũndũ ũyũ mũthingu, ũyũ wikaga matharau mũndũ ũyũ mũthingu, ũyũ ũthinikanagia ngoro ĩno ya mũndũ wa Ngai mũndũ ũyũ mũthingu. Ngai nĩoĩ mũthenya waku no ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa mwaganu nĩ oingumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ akamũharaganagĩria magego. Kũharaganĩria mũndũ magego ũndũ ũcio nĩ thengio Ngai. Ti itherũ Ngai ũrĩ hamwe nani, Ngai ũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ tũrĩ ithuothe. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ onawe woya ũtuĩke waku. Niĩ nĩ wakwa, nĩ ndawoya watuĩka wakwa. Bwana asifiwe sana. Hĩ, Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ raini ya 13 nayo ĩkanjĩkĩra hinya mũno. Ũcio rĩ mwathani no gũtheka amũthekagĩrĩra nĩ gũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthiĩ mũgendi wa 14. Acio aganu nĩ macomorete rũhiũ na makageta ũta wao nĩguo mairũre mũndũ ũrĩa mũthĩnĩki o ũrĩa mwagi kũraga makĩũrage arĩa a mĩthiĩre mĩerekereru. Andũ aya mĩthiĩre mĩerekereru mũtikũragwo nĩ andũ arĩa aganu, matikũragwo nĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Maharaganagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu magego, mũtiĩthira, nĩo megũthira na nĩ megũthira. Mathaa na ndagĩka na mĩthenya na mĩeri na ciumia na mĩaka itiĩthira mũtamenyete mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. He mũthuri ũmwe ũrandirikanirie igongona rĩmwe twarutire Kawangware rĩkĩmwĩkĩra guoya na akĩnjĩra nĩ ndaigua guoya nĩ igongona rĩu, na akĩnjĩra nĩ ndathire na ngĩaria na mũtumia wakwa kiugo kĩrĩa anjĩrire, na tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro na mwarĩ wa ithe witũ mũtumia wakwa mahoya, ngĩmwĩra tũkũhoere thikũ igĩrĩ na tũtiatindire tũgĩkwĩra na tũgĩkũnyitĩrĩra mahoya ma prayer and fasting thikũ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio maũndũ marĩa moimĩrire ona gwitũ nĩ twatoririe. Ũguo tũgĩkũnyitĩrĩra, Ngai anyitĩrĩire mwena wakwa, Ngai anyitĩrĩire mwena witũ, na tũrakĩaria maũndũ mangĩ makĩrĩ maritaritũ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15. Rũhiũ rũu rwao nĩ ngoro ciao ene rũrĩtheca, namo mota mao no mathuthĩke. Rũhiũ rũrĩa ũcomorete rũnine mũndũ ũcio mũthingu nĩ rwaku, nĩwe ũgwĩtheca naruo. Ũta ũcio ũnyitĩte na ũkageta, nĩgetha ũthece mũndũ ũcio mũthingu wa Ngai, nĩwe ũkwĩnina hamwe na nyũmba yaku. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrangagĩrwo nĩ Ngai, gĩikaragio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa mũthingu arũagĩrĩrwo nĩ Ngai, aragĩrĩrio nĩ Ngai, amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Ũguo wakorwo wĩ mũthingu menya ũramenyererwo nĩ Ngai. Na wakorwo wĩ mũndũ mwaganu, wĩna maũndũ ma ungumania ma gũũkĩrĩra mũndũ ũcio mũthingu, na ũgacomora nginya rũhiũ na ũta, nĩ ciaku icio ũgwĩtemenga o nacio. Na Ngai arohiũha hiũhia ũndũ ũyũ, tondũ nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa aganu. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa marĩ ũthũ nawe. Ngai arogũtigithũkania na arĩa metuaga arĩithi na ti arĩithi. Ngai arogũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. He hĩndĩ ndoigĩire kiugo gĩkĩ Kawangware, Ti Paulo nĩ kũhoya atahoire. Ngĩra Ngai niĩ nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ. Tondũ Paulo oigire andũ aya nĩ kũngĩtĩra mangĩtĩire hinya. Atĩ andũ arĩa mangĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ngĩra Ngai niĩ ndarũgama ithenya-inĩ ũnjehererie ndikũmenda. Tondũ we have power and authority. Ũhoro wa mũndũ ũretua wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai njehereria. Ũhoro wa mũndũ ũretua mũthingu no nĩ mũragani, Ngai mũthengie. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ahiũhaga kũigua mahoya ma mũthamaki one mwaganu. Ngai nĩ ahiũhaga kũigua mahoya ma mũthamaki ona atarĩ mũhonoki. Ũguo noguo Ngai ahiũhaga kũigua, tondũ Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Nacio ngoro cia andũ arĩa Ngai ahete ũthĩnjĩri na akanengera manto ya ũthĩnjĩri, Maandĩko moigĩte Ngai nĩamaiguaga. O na rĩrĩa magwĩte, Ngai nĩ amaiguaga. O na rĩrĩa mahatĩrĩrĩkĩte, Ngai nĩ amaiguaga. O na rĩrĩa me ruo-inĩ, Ngai nĩ amaiguaga. Ũguo ngoro ya mũrĩithi kana ngoro ya mũthĩnjĩri ĩgerekanĩtio na ngoro ya mũthamaki. Atĩ andũ akwa no njũĩ o na rĩrĩa magwĩte, o na Daudi no menyaga rĩrĩa agwĩte na rĩrĩa arũgamĩte. O na Daudi no menyaga rĩrĩa arũgamĩte kiugo-inĩ. Ũguo no ndĩmũiguaga, o na rĩrĩa agwĩte no ndĩmũiguaga, o na rĩrĩa arũgamĩte no ndĩmũiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi, mũgie na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ mũndũ ũranjũririe kĩũria. Na kĩũria kĩu ndĩramwĩra niĩ ndirĩ maũndũ-inĩ macio ũranjũria. Ũguo ũranjũrĩtie ndirĩ maũndũ-inĩ macio ũranjũria. Siyuko hapo. Niĩ Ngai andũmĩte Theophilus Church. Na ndatua kumĩra iwanja-inĩ nĩ ngũmwĩra. Rĩrĩa Ngai ekũrekereria ũhoro wa kumĩra kĩwanja, magomano-inĩ ma njĩra, nitamwambia, lakini huyu sio wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Wakwa nĩ ũrenda gũthiĩ kĩharo thiĩ, wakwa nĩ ũrenda gũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra thiĩ, niĩ thaa ici ndirathiĩ kũndũ. Igũrũ rĩa ndũma nĩ ngũthiĩ, no ti ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na wathiĩ magomano-inĩ ma njĩra ũtarĩ na kĩrathimo gĩakwa, tũtirĩ ngwatanĩro nawe o na rĩ. He hĩndĩ Simeon Jesu Kristo ambĩrĩirie kũruta igongona rĩa kũmathambia nyarĩrĩ na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue mũndũ ũrĩa wĩna roho wa kũnyita anyite mũndũ ũrĩa wĩna roho wa ũũgĩ Jesu akĩra Simeon nĩ ngũgũthambia nyarĩrĩ Nake akĩmwĩra niĩ niĩ ndũngĩthambia magũrũ Akĩmwĩra wona warega ũthambio tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ thĩ ĩ hairũ bũrũri wĩ hairũ Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai ũhonokio nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikũnyitwo mĩgwate ngĩonaga. Gĩtikũinamĩrĩra kĩgongona ona kĩrĩkũ ngĩonaga. Have that in mind. Bwana asifiwe sana. Ndikũinamĩrĩrithia arĩa marĩ akwa kĩgongona kĩngĩ tiga kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ. Na tondũ mugaga njaragia na thimo, ĩyo wĩthimũrĩre na ti ũmĩandĩke woro-inĩ. Ndiendaga andũ a kanua, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkira. Waigua ũrĩa waigua ũgakira, wona ũrĩa wona ũgakira. Tiga kũnyandĩkĩra haha, ũranyandĩkĩra njĩke atĩa? And then na nĩ ndĩrakwĩra ona aya maraigua ũrĩa ũraigua. Niĩ ndirĩ magomano-inĩ ma njĩra ndĩrathiĩ thaa ici, ndirĩ kĩharo ndĩrathiĩ thaa ici. Bwana asifiwe sana. Na wathiĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ, wathiĩ ndũkanareke menye, no roho wa Ngai ndahithĩkaga ndundu. Kĩgongona nĩ kĩnyite mĩgwate, wĩra wa Ngai nĩ mũnyite mĩgwate. No niĩ ndaikarire thĩ haha ngĩmwĩra kĩgongona nĩ kĩagarũrwo na nĩ mũkuona. Ngĩmwĩra wĩra wa Ngai nĩ wacenjio. Ĩ mwetagĩrĩra ũrathi ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkagia ũrathi wa nĩ mũgũtonga? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkagia ũrathi nĩ mũgũthiĩ na ngari nene? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtĩkagia o ũrathi wa nĩ mũkũgĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ, ciana cianyu nĩ igũthoma na irĩkie? Naguo ũtugi wa kĩgongona kĩa Ngai-rĩ, mũkũrathĩrwo nũ? Mũrenda mwĩrwo atĩa? Maandĩko makoiga mũngĩkaigua rĩ kĩrĩma igũrũ mũtikanathiĩ kuo, mũngĩkaigua rĩ nyũmba igũrũ mũtikanathiĩ kuo. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ ngĩendekanaga na itekwendeka. Na ũrĩa ngwĩra Ngai nĩguo gũgũikara. Believe me or not. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kwendwo, ndĩrenda gũkenia ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra ya rĩũrĩro ĩna andũ aingĩ mũno, ĩna nginya arĩithi ao na athĩnjĩri ao. Na ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Ndahitha arĩa marĩ akwa na arĩa manyumaga thutha na thakame theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Na arĩa matarĩ ũthũ na niĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ihinda rĩa kũingĩra hema nĩ rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na arĩa me hema-inĩ nĩ anyinyi, no arĩa me nja ya hema nĩ aingĩ. Nginya arĩithi nĩ mũkũmona mũthenya barigici. Ona amwe mũĩ na amwe mwendete mũno. No we nĩ ngũthagathagĩte na ngakwĩra ingĩra thĩinĩ wa hama na ndũkoime tondũ nĩ kũroimwo. Ingĩra. Ingĩra thĩinĩ wa hema na ndũkoime tondũ andũ nĩ maroima. Ndũgathiĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Wĩ thĩinĩ wa hema ya Ngai, ndũkoime thĩinĩ wa hema. Na mũndũ wa kũigua igue. Niĩ ndikwĩrĩte ume thĩinĩ wa hema, na ndirĩ handũ ngũtũmĩte ngakwĩra thiĩ hana. Akorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria. Tũtigũkorwo tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa hema. Ona ũthĩnjĩri ti mũnene thĩinĩ wa hema, no kwĩna kũhonokio thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma thakame theru ya gatũrũme. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũngĩhe mũgongo mwariĩ wa gũkua bũrũri ũyũ no ndĩũkue. No ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ũhete kĩgongona gĩa Theophilus reke ngiginyane nakĩo. Wagiginyanire na kanitha wa arutwo tondũ nĩ warĩ na ũgĩ wa kũmenya arutwo nĩo ũgũtigĩra kanitha. Woimagaraga nao keheri-inĩ ũkamaruta ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩcenjia na ũrĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũranaga iroto cia maheni, nĩ tũkũranaga cioneki cia maheni. Rĩu harĩ o mũhunjia ũmwe wakwa athire akĩhenania handũ atĩ anga andũ erirũ. Athikĩrĩria ũkamenya maya nĩ maheni, ni uongo tupu. No ũgatigana nake tondũ egũthiĩ agĩkũraga kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrakwarĩria na nĩ ngũkũririkania rĩngĩ, nĩ ngwĩrĩte ũingĩre thĩinĩ wa hema. Wetereire ngũhingũrĩre zip nĩgetha ũingĩre? Nĩ ndagĩkũhingũrĩra ingĩra. Ndũkoime thĩinĩ wa hema ũtaiguĩte mũgambo wa Ngai. Gũkũ nja kũrĩ andũ aingĩ mũno mekunĩrwo ngingo kuo. Nĩ mũrona accident ũrĩa irekĩka. Nĩ mũrona ikuũ cia mwaki na maũndũ maingĩ ũrĩa marekĩka. Na ngĩra andũ gwĩ kĩgongona kĩraharĩrĩrio. No tondũ andũ no kuga nĩ ũndathimaga bishop. Ĩhĩ, ta kiugo kĩu kiuma gĩakwa. Ndikwenda ũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra na gwĩka gĩko. Ndikwenda ũhoro wa kũgathĩrĩrio. Ndikwenda gũtuĩka mwega kũrĩ we kana kũrĩ andũ. Ke nduĩke mwega kũrĩ ũrĩa wandekirie, kũrĩ ũrĩa wandũmire, kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Bwana asifiwe sana. Ingĩrai thĩinĩ wa hema ariũ na arĩ ithe witũ, na mũkindĩrie kũu mũtige mũrũrũ. Na gũkũ nja kwĩna mĩaki ĩrarĩa thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, ĩranyua thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Kwĩna mĩtino mĩingĩ ya barabara na nĩ ĩgwĩkĩka ona rĩu ũmũthĩ na rũciũ. Nĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ngai nĩ atũteithie mũno. Kũrĩ igongona iretia thakame na tũratua nĩ igongona cia Ngai no ti igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciũria icio wĩ nacio nĩ ciaku. Niĩ ndaria ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa hema. Ũhoro ũcio ndĩwanĩrĩire kahinda kaigana atĩa? Andũ aitũ, rĩu ona nĩ tũtigei gũikara nja wa hema-ĩ, rekei tũingĩre thĩinĩ wa hema. Tondũ wĩ nja ya hema-rĩ, kaĩ rũũri nĩ rũgũka na rwĩkĩrwo-ĩ, rũkũgitĩra arĩa me thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua? Ĩĩ. Ĩĩ ona ndeciria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, tũtiriugaga twĩna haha nja ya hema, tũriugaga twĩ thĩinĩ wa hema, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya. Ingĩrai thĩinĩ wa hema ĩ, tondũ kĩgongona nĩ gĩacenjia. Caitani ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ atĩkĩte oba. No gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgũkuohora, gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgũkũhonokia. Bwana asifiwe sana. Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra, age kũwanĩrĩra. Ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩitĩke, mũrangĩri ũcio thakame ĩyo nĩwe ĩgacokerera. To arĩa othe manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wakwa, no nĩ arĩa mekaga gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩa mahingagia. Ndĩraigua ta ingĩnyitwo audio ngĩtũmagĩra mũndũ. Nĩ kuona andũ aingĩ me hama-inĩ na no me tũtirica-inĩ nĩ maracũthĩrĩria. Tiga nginya gũcũthĩrĩria. Tiga. Ikara thĩinĩ wa hema na ũkindĩrie. Na mĩtino ĩrĩa ĩthagathagĩtwo ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka na thikũ iria mathaa marĩa matigarĩte, we Ngai wa igũrũ, thakame ya Kenya ndũkareke ĩitĩke rĩngĩ. Hingũra andũ aya maitho. Hingũra andũ aya maitho tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ rũhiũ rũu rwao nĩ ngoro ciao ene rũrĩtheca, namo mota mao no mathuthĩke. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na mũke mũrĩ aingĩ mũigue ndũmĩrĩri ya Ngai, mũigue mũgambo wa Ngai. Nĩ ngwaria maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia. Ithe ndigũkĩte tũthome Jeremia. Ngai ani direct thĩinĩ wa Thaburi 37 line ya mũgwanja, ndandĩkĩrwo haha Thaburi 37 verse 7. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiĩbangagĩra ũndũ na ndikwĩbangĩra, kĩibangĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona ndikũmenyaga ũrĩa ĩrakiuga. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa kũnyenda anyende, mũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyarara athiĩ na mbere na kũnyarara, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai niĩ ndikuma thĩinĩ wa hema ya ũhonokio. Ndikũriũnga mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Ndirĩ mũgambo wa mũndũ ngũthiĩ gũthikĩrĩria. Ngwĩthomera kiugo gĩaku. Hema-inĩ yandĩkĩtwo Theophilus. Nĩ mũrata waku, nĩ ũkũmĩhonokia. Nĩ ũkũmahonokia. Tondũ wathana ũtugi Ngai, twarana hamwe nani. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũrute arĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Thikĩrĩriai na matũ Nĩakomborire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Akĩhũithia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya rũma nĩ marakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco mwaki mwaki kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Gũtirĩ gũgaciarwo iraheokeku. Maikurage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩagendi gũkũ thĩ. O ta ũrĩa thaburi 107 yathanĩte, nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũrike thĩinĩ wa kũgoca watheru, nĩ amu Ngai nĩ mwega na ciĩko ciake nĩ cia magegania. Wĩ njega mũno kũraya ma. Kũndũ andũ arega mathiaga. Haha tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo, Twagũthathaiya ũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ tawe itherũ. Tũmũgoce Ngai na kayũ kanene. Apinduru na tũrĩithio na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ndũgeithie ũcio ũngĩ ndũmwĩre ũguo, nĩ tũcoke raini-inĩ ya Ngai. Amen. Tũcoke mũbango-inĩ wa Ngai, tũtigane na Jeroboamu wa Naba tondũ nĩ egũtũhĩtithia. Jeroboamu wa Nabati nĩ thũ, na ũngĩona mũndũ ũka gũgũcũgũtha ti gũkwenda, mũndũ ũrakũrĩhĩra mawaganu ti gũkwenda, ĩyo nĩ thũ yaku, arenda ũcoke kũrĩa ũrarĩ. Tũtirĩ ũhonokio-inĩ, tũtigacoke thĩna-inĩ, no tũrĩ ũhonokio-inĩ nĩgetha tũkaheo muoyo wa tene na tene na tũtuĩke itugĩ cia kwarĩrĩria Ngai twĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩa kũhanda rĩ ruo, na mũrĩmi onekaga ta e mũkĩgu, mũrĩmi onekaga ta atarĩ mũgĩ, mũrĩmi onekaga ta ataramenya ũrĩa areka, mũrĩmi onekaga ta atareciria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona ndakoragwo na mũndũ mũhete order ya kũrĩa gũthiĩ kwendia maciaro, no nĩ arahanda na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ ekũgetha, ihinda rĩa kinya rĩa kwamũkĩra nĩ ekwamũkĩra, na ihinda rĩa kinya rĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai ndekuongerera ithaa kana arutarute, ekũruta wĩra o ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 15 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mahote gũkũinĩra. 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Thĩinĩ wa Isaia 53 mũraini wa 4 nginya 5 ĩkuga atĩrĩrĩ, ti itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, onakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete e mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. Magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Gũkũ gwa Theophilus TV tũkũrehagĩra na tũgakũihũrĩra na tabarĩra o iria cina kĩguni kũrĩ we mũtwĩroreri. No nginya umagare wĩhotorete kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtatoragio nĩ mbara na kĩrĩa gĩtatoragio nĩ gĩkuũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo kĩharĩrĩirie maũndũ mothe gĩkĩrũĩrĩra ũthingu wakĩo. Andũ arĩa mabataraga andũ mamathagia andũ, andũ arĩa mabataraga Ngai mamathagia Ngai. Rekei tũtige kũbatara andũ athi, tũbatare Ngai. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Rũgendo rwa atũmwo nĩ tũmenye atũmwo a Jesu Kristo na tũmenye wĩra ũrĩa marutire na ũrĩa mahanaga na ũrĩa matariĩ, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo kana ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa arutwo, nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmenya arutwo a Jesu, wĩra ũrĩa marutire, ũrĩa mahanaga, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, na nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete ithuĩ. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete mũndũ ũgwĩtwo Peter, na andũ aingĩ makamenyera mũndũ ũgwĩtwo John na James. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ariganĩre hanini, ahane ta arariganĩra. James nĩwe wahetwo ngoro ya atũmwo. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ ngoro ya atũmwo andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma Petero, na andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma andũ arĩa makĩaragia mũno. No ngoro ya atũmwo, mũrigo wa gũkuĩra atũmwo, mũgongo wa gũkua atũmwo warĩ wa James, tondũ arĩ na rũrĩmĩ rwega rwa gũcokanĩrĩria ariũ na aarĩ a ithe witũ. Mĩhĩrĩga ĩno 12 rĩ, nĩ yarutire wĩra wega na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũĩ tiga o ũmwe ũrĩa weteire ũgwĩtwo Judasi Iskariota, acio angĩ othe gũtirĩ wabĩrire Jesu. Na onake rĩ ndabĩrĩte Jesu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ roho mũũru, naguo roho mũũru ũkĩingĩra thĩinĩ wa Judasi Mũisikariota ũcio wamũkunyanĩire. Aya nĩo moire gospel moko-inĩ ma mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o mũthenya wa ĩtatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.